Ona gũtuĩka mĩgũnda ĩno ya Gĩthũngũcũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndaragwa ĩkoragwo na ũruru wa mĩgũnda na rĩera rĩega rĩa kũrĩma, aikari itũra rĩrĩ arĩa nĩ arĩmi rĩu marĩ na mbu kumana na tharĩkĩra ya nguo iria cituĩkĩte gĩtango mĩgũnda-inĩ yao. Ithuĩ nĩ tũrĩirwo nĩ nguo kwa mĩaka 3 kana 4. O mwaka tũtarĩ twagetha kana kũrĩa irio. Ndikane gũcoka cukuru tondũ mbembe ici nĩcio cithomithagia na tũtũire gũtũriraga kuma tũinũka mũciĩ. Maugĩte makoretwo na ihinda iritũ kuona maumanagio na kũhanda na kũrĩmĩra irio ciao, na thutha ũcio nguo icio ikaingĩra mĩgũnda yao na kũrĩa irio icio, na kũgeria gũcingata nĩ kũiga mĩtũrĩre yao ũgwati-inĩ. Tũkaga gũkũ kũrira ũtukũ, nguo icio nĩ irateng'eria andũ, nguo icio twacirigĩra itionaga rũgiri tarĩ kĩndũ, igoka ikamomora. Mũthenya ũmwe ciana iretire kũrĩrwo harĩa maroigire mbu na ithuĩ tũraima tũkiugaga mbu, na nĩ ũndũ ciana irakaya nĩ ũndũ wa kũhũta, makoria aciari nĩ megũkua nĩ ng'aragu, ciana nĩ igũkua nĩ ng'aragu, na nĩ tũrarĩma mĩgũnda nĩ tũkĩhetwo tũgũgĩka atĩa. Oho marauga manageria gũtwara mateta mao kũrĩ maabithaa a kũrira nyamũ cia gĩthaka, ĩndĩ matirĩ na ũteithio marĩ mona. Matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ tũihũrie fomu, na fomu ndĩtũteithagia tondũ na tũihũria fomu matirĩ kĩndũ marĩ matũhe na matitũheaga irio. Na thutha wa kuona matirateithĩka, amwe ao moete ikinya rĩa kwenja mĩtaro nĩguo narĩ hihi mone kana nĩ mekũgirĩrĩria nyamũ ici kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Ta njũthĩrĩria icembe kĩrĩa gĩkĩ gĩciko-ĩ, nĩkĩo ndĩraruta tĩri nakĩo-ĩ, nĩgetha ciana cione gĩa kũrĩa. Ndamũthaitha thirikari na rĩu-rĩ niĩ nĩ ngũhota. Mũsaada ũcio-rĩ tũkũheo kiro ĩmwe ya mbembe kana ya mũcere ĩgũteithia mwana ũrĩkũ thĩinĩ wa bamĩrĩ ng'ima na bamĩrĩ na ciana 12. Tondũ nginya ciana citũ ci mĩena na mĩena na nĩ ithuĩ ciĩrĩgĩrĩire tondũ kwaria matwathiĩ tĩri-inĩ ũcio ndũrĩ na korona. Rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ, twĩ tĩri-inĩ ũcio tũngĩrĩma-rĩ, makore mbembe-rĩ no marĩe, makore waru-rĩ no marĩe. Gũkĩrĩ ũguo marahoya thirikari ya Nyandarua ĩtĩkĩre kũhingia irĩkanĩro ciayo cia kũmenjera mĩtaro na nĩguo nyamũ ici itige kũingĩra mĩgũnda-inĩ ĩno. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kĩama Kariũki.